Andu eri ni marakuire na angĩ 17 marahonia nguraro njũru cia mahia thibitarĩ-inĩ nene ya Thika Level 5 thutha wa itangi rĩa gũtherũkia maĩ kĩganda-inĩ kĩa Macadamia kĩa Jungle Nuts gũtuthũka na gũcokereria mwaki kĩganda-inĩ kĩu mwena wa Thika. Kuringana na mũrũgamĩrĩri munene wa kĩganda gĩkĩ Joseph Murigi, makiria ma andũ 200 marahonokire gĩkuũ ciarĩra kuona mũtino wa mwaki no ta mĩtino ĩrĩa ĩngĩ. This is just an accident like any other accident. And so far there are some investigators from the insurance guys and also detectives, and they are going to find out what really transpired. Arigitani thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5 na marageria ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo gũthara mĩoyo ya arĩa maragurarire mũtino-inĩ ũcio. Most of them with minor injuries. The patient who came dead or who died while on arrival had severe injuries to face and most of the body with burns. The patient in ICU also has burns and quite some injuries. The other patients mostly were not in the accident itself but got injured while trying to run away. Thabarĩ cia andũ a mũciĩ na arata itirania ra thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo kũmenya ũrĩa andũ ao matariĩ. Kuringana na Joseph Murigi, ni wega gũkorwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa mũtino ta ũyũ woneka nĩguo kũgirĩrĩria hathara hamwe na ikuũ ta ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjugu wa Wachira.